Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wega wa Mwathani ũnyingĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. O nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũme oigire gũtirĩkairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, nĩiyũrĩte mwaki wa marakara, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka nĩngakorwo
ũkorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Rĩrĩa tũrahoya nĩ tũkoragwo na ũkuruhanu wa wendo na Ngai igũrũ na thĩ. Niĩ no coro ngũhuha wa kũigua aũigue, na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, Jehova teithia andũ aku no mahe roho wa gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church na ũrĩa ũtongoragio nĩ Archbishop John Gĩthiri maragwĩtĩra mahoya ma o mweri tarĩki 3 January mwaka wa 2025. Ndeteria mũthuri waku muoyo tondũ nĩguo nguĩte. Ndeteria mũtumia waku muoyo tondũ nĩguo nguĩte. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndaregana na roho wa gĩkuũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩkagwo o gatano ka mbere ka o mweri rĩgatabanĩrio kũrĩa Mother Church Ngomongo Maroroi Center. Twambararia moko maitũ na igũrũ twagũthaitha twamũrĩre kĩgongona gĩkĩ gĩkũrĩ andũ othe maruo-inĩ, gĩkũrĩ andũ othe mathĩna-inĩ. Tutongoretio nĩ Archbishop John Gĩthiri tũrike thĩinĩ wa mahoya tũkĩhoera ciana citũ. Ugai nĩ twarega na ciana citũ. Ciana citũ itiĩrutĩka magongona na ciana citũ ci guoko-inĩ kwa Ngai. Ciana citũ itikũra ciacoka mathukuru na itigũkuĩra mathukuru-inĩ macio marĩ. Twatigithũkania ciana citũ na ikuũ cia mĩthemba yothe kuma rĩu nginya mũico wa mahinda. Mĩoyo ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte ĩno nĩ twarega nayo. Twakararia magongona mothe mahoi mĩhianano. Na mwaka wa 2025 mĩbango ĩrĩa yothe mũbangĩte nĩ ndabangũra. Tũmarathime. Njĩtĩkĩria ndathime ciana ici na maguta matheru marĩa matuangaga macoki mothe ma ndaimono. Maguta maya Mwathani reke makũgocithie. Ndametĩria ũgitĩri no timo mangĩrũgama ithenya-inĩ rĩa thakame ya Gatũrũme. Nĩmo matuangaga na magathũkangia wĩra wothe wa ndamathia. Ciana ici ikĩgerera magongona-inĩ matoĩ hinya wa maguta ũgatuanga kĩgongona kĩu. Ciana ici ciĩ mathukuru-inĩ marĩa matoĩ mahandĩtwo mĩthingi-inĩ ĩrĩkũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa ũkagitagĩra ciana ici gĩkuũ-inĩ kĩa mwaki na gĩkuũ-inĩ kĩa mĩtino ya barabara, gĩkuũ-inĩ kĩa ndwari itaramenyeka. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na oroho tũmeterie kava ĩrĩa yumanaga na kũrĩ Jehova mwene hinya wothe makĩharĩrĩria gũcoka gwata ona arĩa maraingĩra kĩrathi gĩa form 1. Igongona rĩrĩ rĩtĩkĩre Ngai. Ndahoya ũthererie moko maya makwa na thakame theru ya Gatũrũme. Kĩrĩa ngũrathima ũrathime. Nĩ thengio nĩ kũrekererio thĩnjĩri kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Njĩtĩkĩria nyamũre ciana ici na ndĩcirathime na ndĩcitigithũkanie na mbara ciothe Mũrungu ũrĩ tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ririkana nĩ tarĩki 3 January mwaka wa 2025 kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro itũra rĩa Ngomongo. Ndũkanatĩre na Ngai arokũrathima. Amen.
31st December mwaka uyu wa 2024. Eithuacio Happy New Year. Farafara ciothe ikarora kuria Mother Church itura ria Gomogo tukinyitanira hamwe nawe igongona-ini ria kurugia mwaka niyo overnight kesha tukiagarara mwaka muthenya wa umuthi na ndoinge moigaga kurugia mwaka gutagarara mwaka we o uria uga menya ni maandiko. Igongona riri rigakorwo riri ria anointing service na rigatongorio ni Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV handũ hothe thĩ ya Roma. Gũtama twamathĩrĩria hinya mwerũ matikaingĩra ũgo-inĩ kana ũragũri-inĩ kũngĩkagĩa mũndũ ũramorota kana mohe gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ gĩtingĩrumĩka na gĩtingĩoroteka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya na kũmũgoca Ngai mbele zako tũrathimwo na maguta matheru tũkĩingĩra mwaka mwerũ. Jehova Ngai torĩa tũraga muoyo kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ nĩ twamũkĩra igongona rĩrĩ twambararia maguta maya na kũrĩ we na twamatheria na twamamũra na thakame theru ya gatũrũme reke matuĩke ũteithio mĩikarĩre-inĩ itũ na matuĩke ũteithio mũtũrĩre-inĩ witũ matuĩke ũteithio igongona-inĩ citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũrathĩrwo ũhoro wa mwaka ũrĩa ũroka. Gĩotorania twarana na niĩ mwaka-inĩ ũyũ wothe na mahinda marĩa megũka. Oroho makĩria twĩhũrĩrwo na kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Indo iria hetwo nĩ Ngai itigatuĩke cia gũtegana. Mwathani arogocwo. Matharaita marĩa hetwo nĩ Ngai matigatuĩke ma gũtegana kana ma kwarĩra andũ waku tondũ wĩna level, tondũ wĩna scale. Hekalu ĩna riri wa Ngai nĩ gũthahio mũtiuge na hinya. Mwathani arogocwo. Hekalu ĩna ũtugi wa Ngai nĩ gũthahio. Hekalu ĩna nginya ũtonga mũnene mũno wa Ngai nĩ gũthahio. Ririkana nĩ tarĩki 31 mweri wa December kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Gomogo Maroroi Center kwambĩrĩria thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka tũrathimwo hamwe. Ngai witũ aririkane rũciaro rwitũ na Ngai witũ aririkane twana twitũ twa tũhĩĩ na twa tũirĩtu arĩa marĩ mathukuru ma boarding, arĩa marĩ mathukuru ma day, ona arĩa marĩ mĩciĩ marĩkĩtie college na ma secondary. Ngai witũ amaririkane na mahotanĩre. Tambararia moko maku na igũrũ werekeirie kũrĩ ciana uge Jehova Ngai, uga na hinya Jehova Ngai torĩa ũtũraga muoyo rũgano rũrũ nĩ rũritũ tũtingĩrũnyita tũtateithĩtio nĩ Roho waku Mũtheru, tũtingĩrũtaũkwo tũtateithĩtio nĩ ũũgĩ wa Roho Mũtheru. Twagũthaitha ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku na tũkĩte nĩ ũndũ wa ciana citũ, no tungata ũrĩa ũngĩ wothe ũtwĩhokeire. Twambararia moko maitũ na igũrũ
twakwĩra nĩwe twehokera ciana ciothe tondũ nĩwe wetirie ciana ũkiuga irekwo ciũke kũrĩ we, na tondũ wĩ Ngai na tondũ nĩ ũrĩ tha, iguĩrĩra rũciaro rũrũ tha, iguĩra ciana ici tha, ũcithare moko-inĩ ma ndamathia, cithare ũgwati-inĩ wa Shaitani, cihonokie moko-inĩ ma mũcukani, twagũthaitha cihonokie moko-inĩ ma mũcukani, tuhonokerie rũciaro rwitũ moko-inĩ ma mũcukani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩrimũ ĩrĩa ĩraikĩrio ciana nĩ twamĩkanja, nĩ twamĩtharia yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twakanja mĩrimũ ĩrĩa ciana irarwarĩra mathukuru yumĩte kusimu, ithagathagĩtwo nĩ mũcukani, nĩ twamĩrega Ngai, nĩ twamĩkararia Ngai, nĩ twamĩkanja Ngai, na tondũ nĩ ũiguaga na nĩ ũhotanaga, hotanĩra rũciaro rũrũ, hotanĩra ciana ici mũrĩithi ũrĩ tha, arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ na arĩa marĩ thukuru matahingĩte na arĩa mahingĩte, marĩ bũrũri-inĩ na marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, twamambararia na kũrĩ we Ngai, twamambararia na kũrĩ we Jesũ witũ, tũgĩkwĩra ũtũririkanĩre rũciaro rũrũ, ririkana ciana citũ mũrĩithi ũrĩ tha, magongona marĩa marutagwo ciana, ciana citũ itikuonekana, twacihitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, twacihitha guoko-inĩ gwaku Ngai, tũĩ wĩ Ngai ũtoranagia mbara ciothe, toranĩria ciana ici cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu, toranĩria nake no toranĩria airĩtu, toranĩria mbeũ njĩthĩ Ngai, nĩ twaregana ciana kũra, nĩ twaregana na ciana kũra, nĩ twaregana na mĩrimũ ya ciana ĩrĩa ĩrathugundĩrwo kusimu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Shaitani thikĩrĩria, tũrĩ aciari a ciana ici, twaciambararia moko-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twetĩkia Ngai nĩ ũgũtũigua na nĩ ũgũtũririkana, Ngai nĩ ũkũhotanĩra ciana citũ, twakanja gĩkuũ gĩa ciana, tũtigũthika ciana ithuĩ, nĩ twakararia ikuũ cia ciana, nĩ twakararia mũthiro wa ciana, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kaunti ciothe 47 nĩ twaregana na ikuũ cia ciana, na twaregana na ũhoi wa mĩhianano, gũtiramakania ndamathia ibangĩte atĩa, gũtiramakania Shaitani wĩbangĩte atĩa, ta atĩ nĩ twabangũra mĩbango yaku yothe, kaunti ciothe cia bũrũri witũ, tũhotithĩtio nĩ Ngai Ithe, tũhotithĩtio nĩ Ngai Mũriũ, na tũkahotithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Twaneana ciana ici moko-inĩ maku, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana citũ, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa ciana citũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndekĩrĩra ciana ici rũirigo, rũirigo Shaitani atangĩhota gũtuĩkanĩria, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
aya matiekinyereka nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Aya matiekinyereka nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbare ya Jusufu. Aya me kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, matoranĩrio na marũĩrĩrwo nĩ hinya wa Ngai. Nakĩo kĩgongona kĩa Ngai gĩkamaragĩrĩrio ũtukũ na mũthenya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambarariai moko manyu wega aciari, muge ciana citũ nĩ ndathime na nĩ ngitĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ciana citũ nĩ ngitĩre. Ciana citũ itikũrwara, ciana citũ itikũra, ciana citũ itigũkua. Na mĩberethi ĩno mũhingũrĩire mũkĩenda mĩoyo ya ciana ici, gũtirĩ mwana wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus ũkũrutwo igongona nĩ ũthamaki wa ndaimono. Nĩ twarega na ciana citũ. Saitani nĩ twarega na ciana citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twarega, ugai na hinya, nĩ twarega. Ndiraigua thauti ĩyo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twakararia magongona mothe rita rĩa mbere. Twakararia magongona mothe mohoi wa mĩhianano rita rĩa kerĩ. Twakararia magongona mothe ma ndamathia rita rĩa gatatũ. Twakararia mĩbango ĩrĩa ciana irabangĩrwo rita rĩa kana. Twakararia wara wothe wa ndamathia rita rĩa gatano. Twakararia mĩbango ĩrĩa ĩrabangĩrwo nduma-inĩ rita rĩa gatandatũ. Na twaigĩrĩria wara wothe wa nduma. Na twakararia wara wothe wa Saitani. Na twaiga Ngai hamwe na ciana citũ rita rĩa mũgwanja. Na tũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ rwega na tuge ameni. Bwana asifiwe sana. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ uge Ngai nĩ aririkana ciana citũ. Ngai nĩ ahotanĩra ciana citũ. Ndiraigua thauti ĩyo. Ngai nĩ aririkana ciana citũ. Ngai hamwe na ciana citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithui, turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi. We ukoretwo unyitiriire utungata uyu, Ngai mutura muoyo arokurathima kindu na kingi. Thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mutura muoyo arokurathima. Hallelujah.
tũrahoya nĩ tũkoragwo na ũkuruhanu wa wendo na Ngai igũrũ na thĩ. Niĩ no coro ngũhuha wa kũigua aũigue, na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, Jehova teithia andũ aku no mahe roho wa gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church na ũrĩa ũtongoragio nĩ Archbishop John Githiri maragwĩtĩra mahoya ma o mweri tarĩki 3 January mwaka wa 2025. Ndeteria mũthuri waku muoyo tondũ nĩguo nguĩte. Ndeteria mũtumia waku muoyo tondũ nĩguo nguĩte. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndaregana na roho wa gĩkuũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩkagwo o gatano ka mbere ka o mweri rĩgatabanĩrio kũrĩa Mother Church Ngomongo Maroroi Center. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twagũthaitha twamũrĩre kĩgongona gĩkĩ gĩkũrĩ andũ othe maruo-inĩ, gĩkũrĩ andũ othe mathĩna-inĩ. Tutongoretio ni Archbishop John Githiri turike thĩinĩ wa mahoya tukĩhoera ciana citũ. Ugai nĩ twaregana ciana citũ. Ciana citũ itiĩrutĩka magongona na ciana citũ ciguoko-inĩ kwa Ngai. Ciana citũ itikũra ciacoka mathukuru na itigũkuĩra mathukuru-inĩ macio marĩ. Twatigithũkania ciana citũ na ikuũ cia mĩthemba yothe kuma rĩu nginya mũico wa mahinda. Mĩoyo ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte ĩno nĩ twarega nayo. Twakararia magongona mothe mahoi mĩhianano. Na mwaka wa 2025 mĩbango ĩrĩa yothe mũbangĩte nĩ ndabangũra. Tũmarathime. Njĩtĩkĩria ndathime ciana ici na maguta matheru marĩa matuangaga macoki mothe ma ndaimono. Maguta maya Mwathani reke makũgocithie. Ndametĩria ũgitĩri no timo mangĩrũgama ithenya-inĩ rĩa thakame ya gatũrũme. Nĩmo matuangaga na magathũkangia wĩra wothe wa ndamathia. Ciana ici ikĩgerera magongona-inĩ matoĩ hinya wa maguta ũgatuanga kĩgongona kĩu. Ciana ici ciĩ mathukuru-inĩ marĩa matoĩ mahandĩtwo mĩthingi-inĩ ĩrĩkũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa ũkagitagĩra ciana ici gĩkuũ-inĩ kĩa mwaki na gĩkuũ-inĩ kĩa mĩtino ya barabara, gĩkuũ-inĩ kĩa ndwari itaramenyeka, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na oroho tũmeterie kava ĩrĩa yumanaga na kũrĩ Jehova Mwene Hinya Wothe makĩharĩrĩria gũcoka gwata ona arĩa maraingĩra kĩrathi gĩa form 1. Igongona rĩrĩ rĩtĩkĩre Ngai. Ndahoya ũthererie moko maya makwa na thakame theru ya gatũrũme. Kĩrĩa ngũrathima ũrathime. Nĩ thengio nĩ kũrekererio thĩnjĩri kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Njĩtĩkĩria nyamũre ciana ici na ndĩcirathime na ndĩcitigithũkanie na mbara ciothe Mũrungu ũrĩ tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ririkana nĩ tarĩki 3 January mwaka wa 2025 kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro itũra rĩa Ngomongo. Ndũkanatĩre na Ngai arokũrathima. Amen. Thank you, Lord. Wĩ Ngai kĩhoti maũndũ mothe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Tũrekere mawĩhia na mawagano maitũ. Tũthambie tũthere nĩgetha twĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio Mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengio Ngai mwene ũhoti. Nĩ thengio Ngai mwene hinya. Tũthambie tũthere. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twatheria kĩgongona gĩkĩ na twakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru.
twagitigithukania na mbara ciothe na ũru wothe Mwathani, na ndetĩkia wĩ Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wĩ Ngai kũrĩ athuri arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, wĩ Ngai kũrĩ atumia arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, wĩ Ngai kũrĩ anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, wĩ Ngai ũthĩnjĩri ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Twakwambararia twakwĩra tũririkane Ngai, tũririkana mũrĩithi ũrĩ tha, tũririkana mũrĩithi ũrĩ thayũ, tũririkana mũrĩithi ũrĩ gĩkeno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twanĩrĩra na mũgambo mũnene twoiga we nĩwe Ngai, twanĩrĩra na mũgambo mũnene twagũthaitha tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũiguĩre tha Ngai, tũiguĩre tha mũrĩithi ũrĩ tha. We nĩwe mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, we nĩwe mwene ũhoti, we nĩwe mwene hinya, we nĩwe mwene thayũ, nĩwe mwene thayũ, we nĩwe mwene thayũ, we nĩwe mwene gĩkeno, we nĩwe mwene thayũ. Nĩ thengiũ Ngai. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩtũgũkwambararia mũno, meciria maitũ nĩ megũkũnenehia mũno, ngoro citũ nĩ igũkũnenehia mũno, Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩtũgũgũtũgĩria mũno. Twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru mwene riri, twoiga wĩ mũtheru Ngai. Tũrenda ũtũigue na ũtũthikĩrĩrie Ngai witũ, nĩ tondũ wa maruo marĩa tũgereire thĩinĩ wamo, na tondũ twarĩirie wa ũigani ũkuĩte ruo rwitũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengiũ nĩ gũtũkuĩra moritũ marĩa marĩ thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ, nĩ thengiũ nĩ gũtũkuĩra maruo marĩa marĩ thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. We wakuire ruo rwitũ, nĩ thengiũ. We wahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ nĩgetha tũhonio, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Reke tũhonio mĩrimũ ya meciria, reke tũhonio mĩrimũ ya ngoro, Jehova Ngai, reke tũhonio mĩrimũ ya mĩĩrĩ, nĩgetha tũkwambararia mũno. Nĩ twĩrirĩirie mũrĩithi ũrĩ tha, kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa ũru ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ. Mbara iria ithugundĩtwo nĩ ndamathia nĩ tũcikararĩtie, ũru ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame nĩ tũũkararĩtie. Magongona mothe maharĩrĩirie kũrutwo na maruga maharĩrĩirie kũrugwo nĩ tũmaharaganĩtie. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai bũrũri-inĩ wa Kenya, we nĩwe Ngai bũrũri-inĩ ũyũ, we nĩwe Ngai bũrũri-inĩ ũyũ. Gũtiramakania nĩ ũthamaki ũrĩkũ ũrathamaka, no atĩ ũthamaki wa nduma ndũrĩ na hinya, ũthamaki wa nduma ndũrĩ na hinya, ũthamaki wa ndamathia ndũrĩ na hinya, ũthamaki wa Saitani ndũrĩ na hinya, ũthamaki wa mũcukani ndũrĩ na hinya, ũthamaki ũyũ ndũrĩ na hinya, wotungata wa Freemasons ndũrĩ na hinya. Nĩ tuokĩrĩra mothamaki mothe ma nduma, nĩ ndokĩrĩra ũthamaki wothe wa Saitani, na ndarũgamia operation ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twoiga we wĩ Ngai, twoiga we wĩ Ngai, twoiga we wĩ Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai. Twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai, twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai. Ũthamaki wa Freemasons ndũkwambarara thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na maruga marĩa maharĩrĩirio nĩ athamaki, mĩcemanio ĩrĩa ĩratũnganwo nĩ athamaki, nĩ tondũ wa thũmbĩ iria iharĩrĩirie gwĩkanĩrwo. Nĩ tuoka kinyume na magongona maya, nĩ tuoka kinyume na magongona maya, nĩ tuoka kinyume na maruga maya. Mũhianano ũrĩa ũharĩrĩirie kwambarario bũrũri wa Kenya, ta ũrĩa wambatĩririo nĩ mũthamaki Nebukadinezaru, nĩ twawagĩra kĩene mũthenya barigici, twawagĩra kĩene mũthenya barigici, twawagĩra kĩene mũthenya barigici.
athamaki muthikiririe na muigue tutire ngwataniro na inyue maruga-inĩ manyu nĩ twakararia mĩkĩra-inĩ yanyu ya maũndũ nĩ twakararia twaigĩrĩria thamaki wa nduma twakararia mĩkĩra yanyu ya maũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩcemanio ĩrĩa ĩkũharĩrĩrio kuma ũmũthĩ, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, twaregana mĩoyo ya ciana citũ, twaregana mĩoyo ya athuri aitũ na atumia aitũ, na ndaregana mĩoyo ya andũ a kĩgongona gĩaku Ngai, ndaregana mĩoyo ya kĩgongona gĩa Theophilus, Jehova nĩ tondũ nĩ ũtũũraga muoyo, ndaregana mĩoyo ya andũ aku Ngai arĩa tũrĩ nao gũkũ na arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, Jehova tondũ nĩ ũhotithagia na ũgekĩra andũ aku hinya, ĩkĩra magũrũ maitũ hinya nĩgetha tũhote kũrũgama tũkararie uge wa ndaimono, tũkararie uge wa Saitani, tũkararie uge wa ndamathia, tũkararie uge wa mũcukani, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Maũndũ marĩa mothe marathugundĩrwo nduma-inĩ marĩa maretia thakame, anene mũthikĩrĩrie na mũigue, mũthikĩrĩrie mĩitĩ-inĩ cianyu cia thamaki na mũigue, kwĩ Ngai matu-inĩ, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, Ngai ũrĩa ũgarũranagia maũndũ, gũtirĩ kĩmera gĩkũmwagĩrĩra. Thank you Lord. Gũtirĩ gĩathĩ gĩkũmwagĩrĩra, gũtirĩ mĩcemanio ĩkũmwagĩrĩra. Ndaikia gĩthagathago itĩ-inĩ cianyu, ndaikia kwaga gũkindĩria itĩ-inĩ cianyu, ndaikia mwaki wa Roho Mũtheru, ndaikia gĩthagathago kĩa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wabici ciothe mwĩhingagĩra mũkĩbanga mũrenda thakame rita cigana, torĩa Ngai atũũraga muoyo, mwaki wa Roho Mũtheru nĩguo ndarekereria, nĩguo ndarekereria, ndaria mwaki wa Roho Mũtheru, ndaria mwaki wa Roho Mũtheru wabici-inĩ icio mwĩhingagĩra mũgĩtara rita cia thakame. Ti bũrũri ũyũ thakame ĩgũitĩka, ti bũrũri ũyũ ciana igũkua, na gwakorwo no nginya gũkuo, twacokia gĩkuũ kwanyu mĩciĩ, twacokia gĩkuũ kwanyu mĩciĩ, kũrĩ atumia anyu na ciana cianyu na andũ a ndĩra cianyu arĩa mwĩtanĩtio nao. Ndahũndũra gĩkuũ gĩkĩ na kũrĩ inyuĩ, ndahũndũra ruo rũrũ na kũrĩ inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, we nĩwe tũgũtungata. Bararei moko manyu na igũrũ. Nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata wa Ngai ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndahitha ndungata ici thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndaregana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria, na ndaregana na ũthamaki wothe wa nduma ũrĩa ũcokaga na thutha mĩciĩ-inĩ itũ. Ndarigicĩria mĩciĩ itũ ĩrĩa tũtigire na thakame theru ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩra tũkũruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ wamũkĩre, ũtungata tũgũtungata kĩgongona-inĩ gĩkĩ wamũkĩre. Kuua ruo rũrũ Mwathani, kuua kĩeha gitũ Jehova, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũrĩ hinya tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhotanaga tawe. Ndarũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri wakwa kĩũmbe, ngĩregana na ũhoi wa mĩhianano, ngĩregana na kwambararia kwa ndamathia. Maruga maya mũrabanga, ndundu icio ciothe mwathiĩ no tũraciona. Ũũgĩ wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ, hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ, rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra. Twaigĩrĩria mĩbango yothe ya ndaimono, twaigĩrĩria mĩbango yothe ya Saitani, tuokĩrĩra ũthamaki wothe wa nduma,
operation yothe ya Ndamathia nĩ ndamĩũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thank you. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ndĩrenda hinya wa Ngai wonekane, ngũkenio nĩ ũtorania wa Ngai wonekana, ngũgoca kiugo gĩaku kĩahinga nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ti itherũ we wĩ Ngai, ti itherũ we wĩ Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru. Wĩ mũtheru Ngai wa igũrũ, wĩ mũtheru mũrĩithi ũrĩ tha, wĩ mũtheru mwene ũhoti, wĩ mũtheru Ngai wa igũrũ, wĩ ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na wĩ ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, wĩ mũtheru Ngai. Thank you Lord. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku Ngai. Theria meciria maitũ, tũhe maitho ma kuona kũraihu, tũhe maitho ma kĩroho, tũhe matũ ma kĩroho. Ngai wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Gũtiramakania list ihana atĩa ũrĩa ĩrĩa neanĩtwo. Nĩ ndakanja, nĩ ndakanja, nĩ ndakanja, ndakanja magongona manyu, ndakanja magongona ma Freemason, ndakanja magongona ma Illuminati, ndakanja ikuũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ ndakanja ikuũ cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ twakanja ikuũ, nĩ twacikanja Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. He andũ aya kwĩigua na kwĩmenya na gwĩtaũkwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twakanja mĩbango yothe, nĩ twatharũrũkania mĩbango yothe, nĩ twatharũrũkania mĩbango yothe, twatharũrũkania mĩcemanio yothe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, gũkũgererwo airport-inĩ ĩrĩa yendetio na ĩkaneanwo. Twatheria airport ĩno na thakame theru ya Gatũrũme, twamĩtheria na thakame theru ya Gatũrũme. Ahoia mĩhianano moka makinyithia magũrũ mao airport-inĩ ĩno, Jehova twakanja magongona mao. Bũrũri wa Kenya nĩguo kuĩte airport ya Kenya, mahihia rĩera rĩa Kenya, twatangatha mbara rĩera-inĩ, twatangatha mbara rĩera-inĩ, mbara ya mwaki wa Roho Mũtheru, mbara ya thakame ya Gatũrũme. Jehova Jire, Jehova Rohi, we wĩtagwo Ngai, wĩtagwo Ngai. Rĩtwa rĩrĩ nĩ itheru, rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩtoranagia. Jesu mũthamaki wa thamaki, twatheria rĩera rĩrĩ, twarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, twatheria rĩera rĩrĩ, rĩgĩcerwo nĩ ageni arĩa maroka na hinda na njenda nĩ tondũ wa kwambararia igongona ciao. Jehova mathũkĩrwo nĩ rĩera rĩrĩ, twathereria gũthũkĩrwo nĩ rĩera rĩrĩ. Tũtangathĩte thakame ya Jesu Kristo rĩera-inĩ, tũtangathĩte thakame ya Jesu rĩera-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Twatangatha mwaki wa Roho rĩera-inĩ, twatangatha mwaki wa Roho rĩera-inĩ. Mwaima mabũrũri manyu mwakinya bũrũri-inĩ wa Kenya, twamwĩtĩria kũhĩngĩcanĩrwo, twamwĩtĩria kwaga kũiguana, twamwĩtĩria thatu wa magongona na maruga manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga.
Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma itonga, ndũrĩ moko-inĩ ma oragani, ndũrĩ moko-inĩ ma geri ngero, ndũrĩ moko-inĩ ma iti thakame. Bũrũri ũyũ twaũtheria na twawamũra na thakame ya Gatũrũme. Twaiga bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Mwathani. Ndũrĩ moko-inĩ ma hoi mĩhianano, ndũrĩ moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero. Thank you, Lord. Ngai witũ wĩ mwĩhokeku, Ngai witũ wĩ mũigua-tha, Ngai witũ nĩ twakwambararia, Ngai witũ twamũkĩrie twakaya, Ngai witũ twarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũrahoya twĩtĩkĩtie bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, tũrahoya twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtũigua Ngai, nĩ ũgũthikĩrĩria gũkaya na gũthaithana gwitũ nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ kĩũmbe. Andũ nĩ mahutatanĩire mũno, andũ nĩ mambararĩtie mĩhianano mũno, na no kũrathugundwo maruga ma ndamathia, na nĩ monjũkĩte kinyume namo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Amen, amen, amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. 31st December mwaka ũyũ wa 2024. Amen. Happy New Year. Farafara ciothe ikarora kũrĩa Mother Church itũra rĩa Gomogo, tũkĩnyitanĩra hamwe nawe igongona-inĩ rĩa kũrũgia mwaka nĩyo overnight kesha. Tũkĩagarara mwaka mũthenya wa ũmũthĩ, na andũ aingĩ moigaga kũrũga.
kurugia mwaka gutagarara mwaka we o uria uga menya ni maandiko. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo rĩrĩ rĩa anointing service na rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV handũ hothe thĩ ya Roma. Maguta maya twamathĩrĩria hinya mwerũ matikaingĩra ũgo-inĩ kana ũragũri-inĩ. Kũngĩkagĩa mũndũ ũramorota kana mohe, gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ, gĩtingĩrumĩka na gĩtingĩoroteka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya na kũmũgoca Ngai mbele zako tũrathimwo na maguta matheru tũkĩingĩra mwaka mwerũ. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ nĩ twamũkĩra igongona rĩrĩ, twambararia maguta maya na kũrĩ we, na twamatheria na twamamũra na thakame theru ya gatũrũme. Reke matuĩke ũteithio mĩikarĩre-inĩ itũ na matuĩke ũteithio mũtũrĩre-inĩ witũ, matuĩke ũteithio igongona-inĩ citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũrathĩrwo ũhoro wa mwaka ũrĩa ũroka. Gĩotorania twarana naniĩ mwaka-inĩ ũyũ wothe na mahinda marĩa megũka. Oroho makĩria twĩhũrĩrwo na kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. indo iria hetwo nĩ Ngai itigatuĩke cia gũtegana. Mwathani arogocwo. Matharaita marĩa hetwo nĩ Ngai matigatuĩke ma gũtegana kana ma kwarĩra andũ waku tondũ wĩna level, tondũ wĩna scale. Hekalu ĩna riri wa Ngai nĩ gũthahio mũtiuge na hinya. Mwathani arogocwo. Hekalu ĩna ũtugi wa Ngai nĩ gũthahio. Hekalu ĩna nginya ũtonga mũnene mũno wa Ngai nĩ gũthahio. Ririkana nĩ tarĩki 31 mweri wa Disemba kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center kwambĩrĩria thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka tũrathimwo hamwe. Tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmagemeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maitĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ nduka
igongona Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Mwathani agarocwo mũno ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai niĩ ndĩho na ndĩna ũtugi wa Ngai na ndĩna thayũ wa Ngai na ngakena nĩ kũmenya nĩ kwenda nyendete Ngai ngathũra mehia na waganu Jesũ arĩ gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki nĩahonoketie na akamenyera na ngakatua matua mega na marumu gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na ngehoka Ngai ũyũ witũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga we ũtũũrĩte atĩa kuma rĩrĩa twĩriganĩte na ũmwe wanyu ũikarĩte atĩa kiugo-inĩ kĩa Ngai ũhana atĩa ũhonokio-inĩ mũini wa rwĩmbo rwitũ rĩratwĩrire ũhonokio-inĩ ti kũnyitwo twanyitire Ngai witũ akũrathime mũno na Ngai witũ akũririkane niĩ nĩngegetio nĩ Ngai na ngakenio nĩ Ngai na nĩnyonete wega na ũtugi wa Ngai ngetwo Bishop John Gĩthiri na ngakena nĩ kũmenya tũrĩ ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai niĩ nawe wa mahoya ma hwaĩ-inĩ na ũtungata ũyũ tũhetwo nĩ Ngai rekei twĩhokeke igũrũ rĩaguo na tũtikae kũgarũrwo meciria tũtikae gũthũkio ngoro nĩ ũndũ tutue matua mega na maru gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai wĩkaribu sana arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja Ngai witũ amũrathime na amũtũranĩrie mũno na Ngai witũ amũrũĩrĩre mũno maũndũ-inĩ mothe na atuĩke wa gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku ngakena nĩ kũmenya Ngai nĩegwĩka maũndũ manene igũrũ rĩa ũtũũro waku Ngai nĩegwĩka maũndũ manene igũrũ rĩa ũtũũro wakwa na ngamenya no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai no tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ na gũtiganĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ na ngakena nĩ kũmenya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku twĩho twĩ live thĩinĩ wa Theophilus TV arĩa marĩ mwena wa Theophilus TV arĩa marĩ mwena wa online Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ tũrĩkĩrĩrie ũrutani wa kanitha wa kanana harĩa twatigĩire kũguũrĩrio tũthiĩ na mbere naho na ũrutani wa kanitha wa kanana na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno twathomete itoĩ kana nĩ ũriganĩirwo no nĩ ndĩmwĩrĩte kĩriganĩro nĩ ũgwati tũtũrie kĩririkano rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ atwehokeire mũthenya wa ũmũthĩ tũcoke twarangie maũndũ macio mengĩ merĩ matatũ wĩ mwega Ngai na wĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe wĩ mwĩhokeku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa mahinda marĩa Ngai kĩgongona kĩa mo tũhete nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũkinyĩria nĩwe ndĩhokete hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe njetereire kuona ũtorania waku we Ngai kĩgongona kĩa ma ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV
ndaria kirathimo iguru ria Theophilus Church, ndaria kirathimo iguru ria thuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi ario twihokeire gukorwo tugomanite kigongona-ini giki ndagika-ini na ithaa riri. Utwihokeire wira uyu ni tondu ni utwendete Mwathani, ugatwihokera wira uyu ni tondu we niwe Ngai witu. Ndaria kirathimo kuri andu othe Mwathani aria maranjirorera o haria mundu ari. Ndaria kirathimo iguru ria anake aitu na iritu aitu, ndaria kirathimo iguru ria thuri aitu na atumia aitu, ndaria kirathimo iguru ria family yakwa, ndaria kirathimo iguru ria mutumia wakwa na ciana ciakwa, ndaria kirathimo iguru ria atumia aya na thuri na anake na iritu na ciana nyinyi. Ndetikia we wi Ngai uria uhotanagira andu ake na wi Ngai uria urwagirira andu ake. Twiga moko-ini maku tukienda wambaniririe na ithuĩ tungata uyu Mwathani, na tukienda utwarane hamwe na ithuĩ. Nituthomete maundu maingi na tukamanyita na tukamaigua, no ni ngugutia muno we Ngai wa iguru, tondu ni utuhotanĩire ni gutuma tuigue, no gatunyita guoko gwaku kuria kuyuritwo ni tha na utugi, ugatwarana hamwe na ithuĩ maundu-ini mothe ni tondu ni uri tha nyingi. We wi Ngai hamwe na ithuĩ, wi Ngai hinya witu. Utuku wa umuthi twiga moko-ini maku tugikwambararia na tukoiga wi mutheru, tugikwira itikira gututhikiriria twakaya na gutwamukeria twakaya. Itikira Ngai kigongona kiama ukorwo uri hamwe na ithuĩ rimagariro-ini ritu na ihundukiro-ini ritu. Wi Ngai hamwe na ithuĩ maundu-ini mothe, na wi Ngai hinya witu maundu-ini mothe. Ngiambiriria tungata uyu wa ndagika-ini na ithaa riri Mwathani ndi moko-ini maku, ritwa riaku rirotugira. Ndaria kirathimo iguru ria andu othe Mwathani aria Ngai kigongona kiama tukoragwo nao mahau-ini ma hwaini na aria tukoragwo nao mahau-ini ma rucini. Jehova, aria Ngai kigongona kiama matagaga meciria me moko-ini maku, aria matatangikaga me moko-ini maku, ona aria matangikaga maria moko-ini maku. Utungata uyu wa muthenya wa umuthi wi moko-ini maku, korwo wi Ngai witu maundu-ini mothe. Maundu maria tungiaria na maria tungiuga reke makugocithie, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nimuturitio ni thayo wa Ngai na mukamenyererwo ni Ngai. Niĩ ndiho na ndĩna thayũ ũcio wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na ngakena nĩ kũmenya wega wa Ngai nĩ ũnjiganĩte. Nĩ ngũmũmicĩte mũno, nĩ ngũmicaga kuona marĩtwa manyu, na nĩ ngũmicĩte o gũkorwo tũrĩ hamwe na inyuĩ tũgĩtungatĩra Ngai ũyũ twendete. Na ngakena nĩ tondũ wa andũ arĩa matakuaga ngoro, na andũ arĩa mamenyaga gũkirĩrĩria nĩkĩ, gweterera nĩkĩ, na makaina rwĩmbo rũrĩa rwa Wangarũ atĩ gũkirĩrĩria nĩ kũrehaga thogora. Ngai amũrathime mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũtũrie wega-inĩ wake. Ngai arandeithagia na akanjarĩria ũhoro wa andũ kũgarũrũka, na ngaigua tha na ngaigua kĩeha. Ngona ariũ na ithe witũ tũtibatiĩ kũgarũrũka, na tũtibatiĩ kuma wega-inĩ wa Ngai na gũgĩtarwo mĩgarũ na arĩa matithagia. Ithuĩ andũ a mahoya ma hwaĩ-inĩ tũtikae kuonekana hau, ithuĩ andũ a mahoya ma rũcinĩ tũtikae kuonekana hau. Na ngetĩkia Ngai nĩ ekũndeithia na nĩ egũgũteithia ndũgatuĩke mũgarũ na arĩa matithagia. Bwana asifiwe sana. Nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ mũno mũno nawe, na tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ. Nĩ tũthomete gĩthomo kĩngĩtũtindĩkanga, no ndĩracokire Ngai arandeithia na roho wa mbĩa. Njika nĩ ũrĩ wamenya mbĩa ithegenyaga nguo ĩrĩa wendete, na mbĩa ĩrĩaga nguo harĩa haroneka. Ndona nguo mbĩa ĩrĩte nguo rĩrĩ na thĩiniĩ karuno gaka gakoragwo na thĩiniĩ ka nguo. Bwana asifiwe sana. Atĩ karĩa karaini kau gataroneka
yukaga ikaruma ngoni chati tena ikaruma haha mbere ikaruma haha na ikaruma ringi haha kiande-ini handu tangihota kuhitha ndiu no wonirie mbia kuria nguo kuria kuri thoni. Bwana asifiwe sana. Ndiramenya Saitani ahana mbia. Saitani ni ari roho ucio wa mbia. Mwathani arogocwo. Na ni wega kumenyerera thũ itũ mũcukani ndikarume na ndikaiye kiria ki ngoro-ini yaku, tondu gutiri kindu kingi kingithegenya ũhonokio waku tiga waganu. Gutiri kindu kingi kingithegenya ũhonokio waku tiga kwĩrigwo na kwaga kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nijui ni mukoretwo kuo na mugakorwo na thayo tondu aingi anyu nitugikoretwo tukiaria nao. Aingi anyu no makoretwo makihokeka mawira-ini mao maria mehokekaga, na aingi anyu no makoretwo makihokeka mahoya-ini na utungata-ini. Ngai amurathime muno muno na mwike wega. Nderwo ni Stanley Monyi ni roho wa kiunuhu. Tutigakorwo na roho wa kiunuhu, tutigakorwo na ũhonokio wa kiunuhu, tutikae kunuha na mundu na uria ungi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩtũthomete ũhoro wa kanitha wa kanana, na no nyende hanini muno ũndirikanie maũndũ mamwe ma marĩa tũthomete na marĩa ũnyitĩte na ũgataũkwo. Ndũgakorwo roho wa kiunuhu nĩwokire thĩinĩ waku ũgĩtarũra harĩa twathomete, ũkĩrũma harĩa twathomete. Rĩu rũhuho rũkiumĩra hau ihoro-inĩ rĩu ũhoro ũgĩthira. Ujire atiriri twathomete kanitha wa kanana na twathomete ibuku rina rita ria mwisho na nituigirio na nona nigetha tuhote guthii na mbere, na Ngai witũ angĩtũteithia gutirihira hau ri tutirihere hau. Mwathani arogocwo. Na in case ungiona kwina undu ucenjetie ndukaigue wina thina, uguo nĩ ngwenda ũndirikanie harĩa twakinyĩtie ũhoro wa kanitha wa kanana, tondu nĩ twarĩkĩtie ũhoro wa makanitha mũgwanja. Nĩ twarĩkĩtie ũhoro wa makanitha mothe marĩa ma Asia. Bwana asifiwe sana. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngũririkanagio nĩ Mwathani, ũhoro wa Johana ũyũ. Johana ũyũ tũrathoma ũhoro wake wa kũguũrĩrio. Johana wa kũguũrĩrio arĩ mũndũ wa mwanya mũno, na nĩ arĩ na ũndũ ũyũ wa gũtukana na andũ ega oru o ũrĩa matariĩ, na nĩ arĩ na ngoro ya kwĩnyihia, na nĩ arĩ na gũtũ gwa gũthikĩrĩria, na nĩ endete mũno kũmenya ũhoro wa mahoya, nĩ endete mũno ũrutani wa mahoya. Mwathani arogocwo. Ngaririkanio nĩ Ngai rũgendo rũrĩa ruothe athire rũtiarĩ rũgendo rwa tũhũ, rwarĩ rũgendo rwa kũmathia ũthingu na ũtheru wa Ngai. Rũgendo rũrĩa nawe mũrũ wa ithe witũ ũgũthiĩ, nawe mwarĩ wa ithe witũ, reke rũkorwo rwĩ rwa kũmathia kiugo kĩa Ngai. Ngoro yaku reke ĩkorwo ĩ njariĩ, i-accommodate andũ a mĩthemba yothe, tondũ mwene kanitha hakuhĩ kũgĩra kanitha. Mwene wĩra nĩ aroka kũrora wĩra ũrĩa ũrutĩte. Ira nĩguo ndĩreciragia ũhoro wa ciringi ĩmwe ĩrĩa ĩheanĩtwo ũhoro wayo thĩinĩ wa Biblia, atĩ mũndũ angĩte ciringi angĩamba gũtiga icio ingĩ kenda athiĩ agacarie we ĩmwe yũrĩte. Ndĩrona korwo ũrĩa tũcaragia mbeca nĩguo tũhang'agĩra mbũri iria ciũrĩte, ũthamaki wa Ngai ũngĩrĩ witũ kũna 100%. No ithuĩ nĩ tũĩ kũhang'ĩra mũno mbeca, na nĩ tũĩ kũhang'ĩra mũno gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na nĩ tũĩ kũhang'ĩra mũno. Ndĩraringithanagia ciringi na mathirĩ. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mũndũ wĩna gathirĩ gaku, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũkombete, kana mũndũ ũgũkombeire, kana mũndũ ũkombeire. Mwathani arogocwo. Nĩ ũhang'anagia na ciringi ĩyo ũrĩa ũkũrĩhwo, nĩ ũhang'anagia na mbeca icio ũrĩa ũkũrĩhwo, tondũ mũndũ nĩ arĩ ruo na mbeca ciake, mũndũ nĩ arĩ ruo na ciringi yake.
ukombeirwo kana ukombanĩire. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, o ũguo tũhang'agĩra indo cia thĩ, o ũguo tũhang'agĩra maũndũ ma thĩ, o ũguo tũhang'agĩra ciringi ĩno, rekei tũhang'ĩre ũthamaki wa Ngai, tũhang'ĩre kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya, na twambe tũtigane na maũndũ maingĩ, tondũ ũthamaki wa thĩ nĩ ũgũthingithio, ũthamaki wa thĩ nĩ ũgũthira, no kiugo kĩa Ngai the Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru gĩtiĩthira na gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjia. Ngeciria ũrĩa mũhano ũcio wa ciringi ũheanĩtwo, ngona ũrĩa nginya makambuni mandĩkaga andũ meĩtaga debtors collector, arĩa monganagia mathirĩ na waga kũrĩha ũkaharacwo mũno. Bwana asifiwe sana. No matingĩandĩka mũndũ chaplain thĩinĩ wa wabici yao wa kũhoyaga kana wa kũgoca Ngai, na kũndũ kũingĩ kũrĩa kwanandĩkwo andũ a gũtongoria makambuni na mahoya, kambuni icio rĩngĩ nĩ ciĩtũragia. Nĩ ũthiaga ũgakora ona rĩrĩa tarĩu kwarĩ kanjũ, nĩ kwarĩ atungatĩri arĩa matongoragia mahoya. Ũmũthĩ nĩ kũingatwo maraingatwo nĩgetha anene arĩa mekuo mahote kũiya na mahote kũrĩa wega, na angĩ ao rĩ tia kĩgongona kĩa Ngai, ũguo marahang'ĩra ciringi ĩyo, no matirahang'ĩra ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũnyitagĩrĩrwo nĩ mũndũ wa Ngai. Ti kũndũ kũingĩ gũtanakorwo na chaplain, na ngiuga ũguo nĩ mũgwĩtĩkania naniĩ, na aingĩ manarutũrũrwo, ũgakoraga mũndũ ũthamaki-inĩ wa ng'ania rĩ, nĩguo mũhunjia aingatirwo thĩinĩ wa wabici, nĩguo mũhunjia aingatirwo thĩinĩ wa kanjũ, nĩguo mũhunjia aingatirwo thĩinĩ wa kambuni-inĩ ĩno na ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Mwathani arogocwo, tondũ andũ arĩa mekuo marahang'ĩra ciringi nĩgetha mamĩikie mũhuko. Bwana asifiwe sana. Na marahang'ĩra ciringi ya thĩ, no Jesũ aringithanagia ũhoro ũyũ na ngoro iria ihurunjũkĩte na iria ciũrĩte. Rekei tũhang'ĩre ngoro iria ciũrĩte, ariũ na arĩ ithe witũ. Tũcaĩre anake aitũ na airĩtu aitũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, tũcaĩre athuri na atumia arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Tũhang'ĩre ngoro ici ciothe tondũ nĩ irabatarania ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na ndĩrona mũndũ ũnjũkĩirie ũhoro wa kanitha wa kanana twakinyĩtie kũ, ngwĩciria andũ nĩ morĩirwo, na mbĩa nĩ yokire ĩgĩtarũra nguo harĩa ĩthakarĩire. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia Ngai, na tondũ twĩho nĩgetha tũtiranĩrĩre na tũririkananie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, ona waremwo nĩ kũndirikania nĩ ngũkũririkania. Mwathani arogocwo, tondũ nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ mũno ma kanitha ũyũ wa kanana, na kanitha wa kanana nĩ ngwenda kũrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ, rekei tũkuanĩre mũrigo mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũkue mũrigo wa ngoro iria ihurunjũkĩte, wa ngoro iria ciũrĩte, tũmathie ngoro iria ciohetwo, tondũ andũ ũmũthĩ ũyũ rĩ, ona matiramathia kiugo kĩa Ngai, maramathia indo cia thĩ. No kono tũmathie andũ, tũtuĩke ategi a andũ, tũmathie ngoro ici ciũrĩte, ngoro ici ihinyĩrĩirio, ũthamaki wa Ngai witũ ũngĩkorwo ũrĩ mwega na wĩna andũ aingĩ. Mwathani arogocwo. Ndona George Kĩari nĩ andirikania atĩ tulisoma 2 Timothy 3:1 nginya 3 nĩguo Ngai witũ akũririkana mũno na ateithia arĩa othe mararirikana. Nĩ tũthomete ningĩ thĩinĩ wa 1 Corinthians 14:20, nĩ tũthomete Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Timothy 1:4 nĩ ngũrora nĩgetha confirm mũndũ ũrenda gũ-confirm, na gũtirĩ mũndũ ũhĩtĩtie tondũ gũtirĩ mũndũ wandĩkĩte ũhoro wa Korani haha, aya othe mandĩkĩte ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Na harĩa tũtathomete rĩ, no tũgũthoma tondũ rĩngĩ nĩ highlightaga mandĩko ũguo tũkaga kũmathoma, no ũgakoraga nĩ ndamagweta na ndamatarĩria wega. Mũndũ ũngĩanjĩrĩria atĩrĩrĩ nĩ amanyitaga ta thoma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndona Stanley akiuga 1 Timothy 4, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndona Nduta Edith akiuga Ezekiel 13 nĩguo nĩ twathomire hau. Ngai witũ amũrathime 1 Timothy 1:4, Nancy Nyambura na akoiga if I'm not wrong, ndũkanamake tondũ ndũnandĩka kĩndũ mũgarũ na kiugo kĩa Ngai. Wandĩka rĩrĩ
o kiugo kia Ngai. Wandika Timotheo 1:4 na kiugo kiu tungithoma rikiri na uteithio witu. Bwana asifiwe sana. Niguo nituthomete maandiko maingi, no ni kwendaga twicirie ariu na arithe witu, tondu ni twathoma maundu maya mothe ri. Ni twathoma uhoro wa Perigamo, ni twathoma uhoro wa Laodikia, ni twathoma uhoro wa kanitha nginya wa Kanana, ariu na arithe witu ri. My brother, my sister, ngoro ici tugucikinyira atia? Ici ciohetwo tugukinyira athuri aya atia? Tugukinyira atumia aya atia? Tugukinyira anake na iretu atia na ciana ici nyinyi tugucikinyira atia? Benedita ndona Ngai amurathime inyuothe. Kiuria kiria mwacokia ni kiagiriru mbere ya maitho ma Ngai. Twakinyite thiini wa kuguririo inya na nitwathomete laini ya mbere. Bwana asifiwe sana. Na hihi tugagithianga na meciria na njira ya kwaranirio guru turaraniria, na ngakena ni kumenya kanitha wa Kanana ri ithe ndukimenyete wathe waguo. Na ni ui kanitha uyu wa Kanana ri ni urabatara uthii ugethe ngoro iria ihurunjitwo ni ndaimono, tondu tuigire kanitha wa Kanana ni ithui. Na riri ndirenda gukuririkania we niwe wamuritwo ni Ngai, we niwe uthuritwo ni Ngai, na we niwe wihokeirwo wira muritu ni Ngai, we niwe wihokeirwo kiugo ni Ngai, nigetha uthii ugacarie athuri aya na atumia aya. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku. We niwe wihokeirwo andu aya, niwe wihokeirwo ngoro ici, niwe wihokeirwo meciria maya mathuri aya na anake aya na iritu ona atumia aya. Ni turabatara kunyitana moko twire Ngai ithui tuhe hinya wa guthii gucaria mioyo eno iraririra marima-ini ma njohi, iraririra marima-ini ma ndawa cia kulevya. Ngai tuhe hinya, no tuhe ugi, no twitikirie tuthii tugacarie aya mararirira ndawa-ini cia gwithesha, tondu kwina mioyo mingi muno irakaya. Na we tondu niwe urarikiriria kanitha, tondu niwe mundu na niwe wa kanitha wa Kanana, niwe ugutuma kanitha waku uihure. Ngoro yaku ikenaga weka atia? Ngoro yakwa nie ni ikenaga ndahunjia, ngoro yakwa ni ikenaga ndahoera andu, hatiri bata wa nguhithe. No ni kuri mundu ungi ngoro yake akenaga ya hurunja, ngoro yake akenaga ya haragania. Mwathani arogocwo. No ithui ta mahoya ma hwaini na mahoya ma rucini, rekei ngoro citu ikene na icanjamuke ni kugira ngoro iria irunditwo ni ndawa cia kulevya, kugira mioyo iri thinikanitio ni urebi, kugira mioyo iri thinikanitio ni umaraya na utharia. Ni tukumigira kuri iri thiini wa ritwa ria Jesu, nigetha kanitha uyu wakwa wongerereke, kanitha uyu wa Jesu Kristo wongerereke, kanitha waku wongerereke. Ni urabatara kuruta wira. Mwathani arogocwo. Ni uri naruo ta njira atiriri, wikaga atia riria watungana na muthuri wa rika ria muthuri waku akomete mutaro? Wikaga atia watungana na muiritu wa rika ria muiritu waku enjaga? Wikaga atia? Ni uturagwo ni kanitha ucio, tondu ucio ni kanitha urutitwo nguo ni ngoma, ucio ni kanitha uhetwo njohi ukanyuo kario. Ariu na arithe witu, wikaga atia? Tareke njuge hanini na ndiendaga kwaria muno, gutigagituike ni ngathagiria mutumia uyu wakwa muno. Ni njiguagira Reverend Lecho rimwe ndamurora, tuthiaga nake ringi twi ngari-ini, ahete lift, gukambiriria gucucua, akambiriria kurora kana ngari-ini iyo ina iburi, na akambiriria kuhoera andu acio, Ngai ririkana andu aya me maguru, ririkana andu aya maroirirwo. Mwathani arogocwo. Tugathii tugakora mutumia akuite tutauro twa kwendia twa gukiururi, Ngai tuma mutumia uyu wone mutu wa kuria na family yake. Ngai tukareke muthuri uyu inuki uguo atendetie jacket ici akuite. Bwana asifiwe sana. Ni undu ringi ona ni ungegathia no kamakia ngoro yakwa muno, no ngera Ngai ni thengio
tondu ni kanitha uria cayagira kanitha uria uroneka wina thina ni ndakwe example na gwakwa mucii na nie ri ni tangikora mundu murwaru ri ndiotaga kuhoera endia ndiotaga kuhoera aguri na nio maruta gicunjĩ cia 10 no ni na ningi thikore mundu kuanĩirwo murwaru ri Bwana asifiwe sana jigo itangiamba guthie kumuria kana ni muhonoku Bwana asifiwe sana ngakena muno ni urutani ucio na ngakena muno ni kumenya atiriri ni tuhuthiirio wira ariu na ari ithe witu na ndona kindu kiega ta kuheo muriithi muhuthu wira-ini wa Ngai ndukanende kuheo muriithi muritu wira-ini wa Ngai Bwana asifiwe sana nituthiaga handu ringi ona ngakora mutumia akuitwo na pikipiki na boda boda na kana na muthuri wake ngairikana andu acio no reke matikagwe mwathanie ureke andu acio makinye mutumia ucio ndahumbirite kana kau uguo ndirakwira uria kuri ndakuhumbirite kana kau riu ri ndire na gikoi riu egwikwo ati ona kageria nginya ringi ona kurugamia mundu wa pikipiki na ni thire Bwana asifiwe sana ni ucayagira kanitha uria winja uyitwo ni daimono ni uraririra muoyo ucio rona wa mwanake na muiritu manyariritwo ni ngoma Bwana asifiwe sana ni ucayagira ngoro ici muro na mwari wa ithe witu tondu ni ngwenda twirute uhoro wa gucaira ngoro ici kanitha-ini uyu wa kanana nigetha twehereho tutietindaho mwathani arogocwo wona mundu wina thina ri ni gutheka uthekaga kana ni tha uiguaga kana ni kiha uiguaga Bwana asifiwe sana ndirikanaga hindi imwe ngiingira haha TRM ni hahitukire muiritu mbere yakwa wari na nguo cia white thaka muno ari very smart and sorry to say ni athukitie nguo ciake ona cia white anake maingiraga mwena ucio nangi mwena uyu tukiambata hau makiambia gutheka na makiambia kumuorota na tondu ndimuheaga uhoro mugakinyia ndeto mutikae gukinyia ici kuri mwari wa ithe witu Reverend Lecho ngita muiritu ucio nake agiciria atiriri tondu ari smart ni hindi acogothetwo tondu kaingi na kaingi katiguo maginya mbura na military miriro bigithe tiguo ungiaririo ni mundu wa muhiriga wa Ifraimu wambagia gwithondeka irombo tondu reciria ni gucogothwo ni kwendwo wendwo hihi ni hindi mahoya maku macokio mangikorwo ni urahoyaga muthuri mwathani arogocwo ngimukinyira ngimwira mwari wa ithe witu akindora uguo ngimwira ihe ngwenda guguteithia ni uthukitie nguo yaku akindora na ndio arume maronaniriria atia atumia maronaniriria atia akijuria nie ngethukiria nguo ini thuku na riu ngwika atia ngimwira nitucoke ngari-ini yakwa Bwana asifiwe sana akijira niguo akirora akionana nima niguo agicoka ngari-ini yakwa gicuka kiari hau kia mwari wa ithe witu ngimunengere hotore na ngimwira ndagacoki ona ndamenyaga njigua akiuria Bishop ikikoiria kwa ndiratigite haha ri ngamwe mwari wa ithe witu na tondu wi muheanire wota uko no ahaire mutumia wa boda boda no kimwene nie ndaheanire mwathani arogocwo nitutwikite andu a guthekanirira tuonete micii imwe irarare kinyuo njohi nitutwikite andu a guthekanirira nyonete mwanake wakwa ni arikia thukuru na waku ndanarikia Bwana asifiwe sana mutumia ucio tondu twahoirie ajirire nie ndira developire thina wa bleeding itoi na kuri oroimire ngukaga kuona thibitari na thibitari hau iguru ngeigua thina muno ngimwa gukaga thibitari akijira ndiguguconokera tondu ni wahe uhoro na niwe utanaira ngoro ni uhoro uyu
akijira ni na tari tu na we ajohete Pampers ni uri ndirambirinde ngimwira rehe moko tukihoya Ngai wa iguru na tugitikia Ngai wa matu na ngimwira rukanjitie namba cia thimu Ngai angikenda tutungane ringi ni tugatungana no ni ndiretikia ni wahona. Bwana asifiwe sana. Umuthi uyu ngioneka wina thina ni selfie na tubica tuikio YouTube-ini uguo tiguo kanitha witu turenda ukorwo tario wa mahinda maya. Bwana asifiwe sana. Ndari na raiti ya kuhura mutumia ucio mbica na ko jomenye ni andu aria arathime na hips uguo ni muthaka ni figa 80 ni ndiciyo itonegio na ndu na maitho ma gukiona mwathani arogoco na ni gukiri figure 7 ni kuri figure flat figure straight ni ndari na right ya kuhura selfie. Bwana asifiwe sana. No jiona uyo ni kanitha wa Ngai batie ni kugitira. Uyo ni kanitha wa Ngai batie ni kunyitirira. Uyo ni kanitha wa Ngai batie kuriira. Ngikoro mutumia ucio nabataraga ihoya mwathani arogoco na ngithithitana ni njitikitie Ngai ni ahonire. Tajirai atiriri ari na rithe witu ni tukuhota kwaga kuigua ruo ni tukuhota kuigua ruo ni tondu wa kanitha uyu wa kanana tondu niguo rabatarania urute wira niguo rabatarania kugia na kiambiriria kieru. Yes, ni twathoma uhoro wa Perigamo na niwamenya uria guikaraga, ni twathoma uhoro wa Laodikia na niwamenya uria guikaraga, ni twathoma uhoro wa kanitha wa kanana na twatua kanitha wa kanana ni ithuĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Ni tugwitikira kuhuthirwo ni uria uri iguru, ni tugwitikira gucokaniriria kana kiria tugukorwo nakio kinene ni guthekanirira. Ndukanathekerere mundu ruo-ini, ndukanathekerere mundu ethina-ini, ndukanathekerere mundu riria urona ciana ciake ni ciatengemanio ni njohi. Bwana asifiwe sana. Ndukanathekerere mundu riria urona mucii wake ni waharagana. Ni tugutuika aruti wira hamwe na Kristo kanitha uyu wa kanana tondu ithuĩ tukunengerwo kiambiriria kieru moko-ini maitu na ni tunengereirwo na tugitigana na inyuĩ twatigana na inyuĩ ngidamurire ati ni kuri na maundu Ngai egwika na Ngai ni egucenjia murutire wake wa wira. Ngai ni egucenjia mwikire wake wa maundu tondu ni Ngai. Mwathani arogoco. Ni tugutiga gutuika andu a guthekanirira. Tariu ungiona mwanake wa your sister ni agwa kigeranio ni gutheka uratheka ati na niguo metuaga na mutwarite thukuru ya goro amutwarite ni tukuma kioho-ini giki gia guthekanirira ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ni ekuhotithia kanitha ũyũ wa kanana gukua murigo na kuigua ruo na gucaira ngoro iria ciĩ kũrĩa nja. Umuthi ũyũ no ngiona mundu mũrĩu mwanake mũnyinyi wa mĩaka 18 arĩtwo nĩ njohi kana anyuĩte ndawa aite maithori. No ngiona no kuga ciana cia thikũ ici tigana nacio nĩ ciathũkire. Akiri ahunjia maheo njohi nĩ ndaimono. No ngiona kairitu kanini gathiĩte kenjaga oige nyina ndekuonaga onake rĩ nĩ gĩcicio kwa gũtoima eroreo nĩ enjaga. Tigana na iritu a thikũ ici uria ni wa kweyendia. Ni tugutiga guikia moko ariũ na arĩ ithe witũ na niho Ngai witũ arũthĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Ni tugutiga guikia moko, ni tugutiga guthekanirira mundu na uria ungi, ni tugukuanira murigo kanitha-ini uyu wa kanana. We nĩ wĩharĩirie gũkuanĩra mũrigo mundu uyu wa Ngai tondu no nginya ũkuanĩre mũrigo, no nginya ũririkane nĩ Ngai ũgũthurĩte na agakwamũra, no nginya ũririkane nĩ Ngai ũgũteithĩtie. Kaĩ ũtaramenya ona gũkorwo wĩna maitho maku na mũirĩtu ũyũ enjaga nĩ kĩama kĩa Ngai, ũguo maitho maku nĩ mahingũku.
nawe maitho maku mahingũkĩte rĩ ndũkĩhumbane nguo kanitha-inĩ wa kanana nigetha ũtigane na ciringi mweyũrĩte. Bwana asifiwe sana. Ciringi ici ingĩkĩenda ũcarie na mweyũrĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndungata cia Ngai nĩ mwĩharĩirie kũrekererio kĩambĩrĩria kĩerũ moko-inĩ manyu nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Nĩ mũgũtiga gũtahwo nĩ maũndũ ma thĩ nĩ tondũ wa change of environment. Tarekei ndĩmwĩre ũguo wonaga ngĩgũthũka rĩ ingiuma haha nduĩke nĩ ngũthiĩ mabũrũri ma nanja kũhunjia rĩ niĩ ndikũmbwo nĩ athũngũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ change of environment nĩ tũmaga mũndũ etĩye, nĩ tũmaga mũndũ atiganĩrie Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Tondũ Ngai kũrĩ maũndũ marĩa aroka gũcenjia na gwĩkĩra hinya rĩ ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tũkũgitĩra na nĩ tũkũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ gĩa kanitha ũyũ wa kanana na nĩ tũkũgitĩra mwĩrĩ wa Kristo. Nĩ tũkũrũĩrĩra mwĩrĩ ũyũ wambirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Nĩkĩ wĩharĩirie gĩkĩrwo moko-inĩ maku nĩ Ngai? Nĩ kũrĩ metereire gwĩkĩrwo Prado, kũrĩ metereire mekĩrĩrwo o ngari ĩrĩa ũrĩgĩkĩrĩrwo mĩgũnda na nyũmba. No korwo Ngai atũhotithia twĩkĩrĩre ũthingu na ũtheru na twage guoya wĩra-inĩ wa Ngai tumagare tũgacaria ciringi ĩhurunjĩtwo nĩ ngoma. Gwĩ ciringi njie na ciringi rĩ ĩminaga kĩndũ kĩna bario. Ririkana mwanake ũyũ ũiyĩtwo nĩ Saitani nĩ ciringi yũrĩte. Na mwanake ũyũ ena bario ũthamaki-inĩ wa Ngai. No we wamuona ndũramũcaria nĩ kũmũthinĩkania ũrathiĩ na mbere na kũmũthinĩkania. Ririkana mũtumia ũyũ ũrĩte nĩ ciringi yũrĩte. Na ena bario mũtumia ũyũ mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na we nĩwe wetereirwo gĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa mũtumia ũyũ no nĩ moko ũramũikĩria nĩ kũmũthinĩkania ũramũthinĩkania. Bwana asifiwe sana. Nĩ wetereirwo ũgĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ new beginning na Ngai ekũmĩkĩra moko-inĩ maku na igũrũ nĩ rĩgũgũtoranĩria. Nĩ andũ aigana marathimagwo na ciringi 3 magetĩĩa? Yũngĩ kĩrathimwo na 5 no ũhote gũcaria ciringi 1 ĩrĩa yũrĩte? Nĩ andũ aigana magarũragĩrwo nguo cia magarũra merĩ akambĩrĩria gwĩtĩa na akariganĩrwo? Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ nĩ atũhotanĩre na tũtuĩke andũ a kwamũkĩra kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Kwĩ mũrango ithe wa muoyo ahingũrĩte na nĩ wa kũnyita ngoro ici ciringi ĩno ĩmwe yũrĩte tũmĩcokie ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na ciringi ĩno ũmenye nĩ mwanake waku, nĩ mũthuri waku, nĩ mũtumia waku, nĩ mũirĩtu waku. Bwana asifiwe sana. Uririkane ciringi ĩno ĩmwe nĩwe ũrabatara gũthiĩ kũmĩetha. Ndwĩtĩrie magũrũ maku hinya mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Ndwĩtĩrie ngoro yaku thayũ ũhote gũthiĩ gwetha ciringi ĩyo ĩngĩ. Ndwĩtĩrie meciria maku ũgima, wĩcirie ta mũndũ mũgima. Watua gũtuĩka njamba ũtuĩke njambaki, watua gũtuĩka mũndũrũme ũtuĩke mũndũrũmeki. Tũrakĩbatara gwetha ciringi ĩno, tũrakĩbatara gwetha airĩtu aya aitũ, tũrakĩbatara gwetha anake aya aitũ, tũmaringĩrĩrie na maingĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kanitha wa kanana nĩ mwĩharĩirie, nĩ kũmũpiripea ndĩramũpiripea nĩgetha mwĩharĩrie kũruta wĩra, tondũ Kristo mũrũ wa Ngai e hakuhĩ kũgĩra kanitha. Nũ ũgarũrĩte we, nũ ũhunjĩirie? Bwana asifiwe sana. Nũ ũhunjĩirie akagarũrũka agatigana na maũndũ make maganu ma waganu? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ciringi waigua ciringi rĩ ĩrũgamagĩra kĩndũ kĩna bario, kĩndũ kĩna bata. Kagwe kĩndũ kĩ bario thĩ ta ciringi.
Bwana asifiwe sana. Nikio ndĩramigarũra ngũhingũra maitho ngwĩra ciringi ĩyo nĩ mwanake ũcio. Wambe ũtigane na icio ingĩ ciringi icio kenda, tondũ nĩ ũhetwo hinya na wathani na nĩ ũhetwo moko ma kũhuria ũguo gĩcaria ciringi ĩyo. Nĩ ũhetwo magũrũ mena hinya ma kumagara ũgacaria ciringi ĩyo. Nĩ ĩrabatarania. Na tondũ tũrĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa kanana rĩ, wetereire kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ kĩrĩkũ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũrenda gwĩka nĩgetha ũkenie Ngai? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Nĩngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, ĩĩ niĩ nĩ ndĩharĩirie gũthiĩ gũcaria kĩndũ kĩu kĩna value. No menye kĩndũ kĩu kĩna value nĩ mwanake. Githĩ anake matiatirwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti? Tamaka mũirĩtu mũini wa rwĩmbo akiuga atiatirwo gĩkeno akenagie Ngai. Na rĩu arakenia arũme, arakenia andũ kũu enjaga. Nĩ ciringi ũrĩte, nĩ ĩbatiĩ kũgĩrwo. Ariũ na ithe witũ, nĩ tũbatiĩ kũregana ciana citũ. Ciana citũ itigũtuĩka mathaga ma ngoma. Nĩ ciringi ciũrĩte na nĩ tũgũcicaria. Bwana asifiwe sana. Anake aitũ nĩ twarega gũtuo mathaga ma ndaimono. Anake aitũ metĩtwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti. Athuri aitũ nĩ twarega moimagare ciama-inĩ cia ngomi na iria ingĩ. Twametia ciama-inĩ cia gũtungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ twarega matuo mathaga ma Saitani na mehumbe mathaga ma ngoma. Nĩ twarega athuri aitũ kũruta magongona marĩa matagĩrĩire. Twamathĩrĩria gũtungata Ngai wa igũrũ. Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Atumia metirwo atumia nĩgetha matumagĩrie maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ mũririkane na mwĩke wega. No ririkane moko maku merekeire kũigĩrĩrwo kĩndũ kĩngĩ. Nĩgetha tũgĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ. Tondũ tũrĩ kanitha-inĩ wa kanana. Na kanitha-inĩ wa kanana nĩ ũrabatarania kũruta wĩra. Ariũ na ithe witũ, nĩ ũrabatarania ũrute wĩra kanitha ũyũ wa kanana. Mwende kana mũtiende. Nĩ tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũhũthĩrwo nĩ Ngai. Na tũkorwo na kĩambĩrĩria kĩerũ gĩa kwarĩria njohi na ĩgatũigua. Nĩ twarwaru rĩu tũkũhoera. Nĩ twakanio rĩu ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twakũruta kĩoho-inĩ kĩo rĩu. Ũrĩu ũcio ũkaigua. Nĩ twakũruta kĩoho-inĩ kĩa ndawa cia kũrebia. Twakũruta piũ kĩoho-inĩ kĩa ndawa cia kũrebia. No koima kĩoho-inĩ kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Rĩu nĩ kwarĩria maũndũ marĩa matũgĩteire hinya kanitha wa kanana ndĩmwĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩtha. Ngai arohe nĩmĩ citũ hinya na he nĩmĩ citũ ũgĩ. Tũmenye nĩ ihinda rĩa kũruta rĩu wĩra. Githĩ to kwarĩrio marĩirio makĩrwo njohi nĩ njega? Githĩ to kwarĩrio marĩirio makĩhenerio makĩrwo bangi nĩ njega na ndawa cia kũrebia nĩ njega? Ona ithuĩ twĩ na hinya wa kũmarĩria na kũmera nĩ twamuohora njohi-inĩ, nĩ twamuohora bangi-inĩ, nĩ twamuohora magongona-inĩ mohoi wa mĩhianano, nĩ twamuohora maũndũ-inĩ mothe moru. Bwana asifiwe sana. Na mũtige guoya kanitha wa kanana. To kwĩ maũndũ marĩa igũrũ rĩkũnjĩhokera. Kwĩ maũndũ marĩa igũrũ rĩgũkwĩhokera. Ndũkagĩe na guoya. Na wakorwo wĩna guoya wambe ũthenge. Bwana asifiwe sana. Tondũ kwĩna ũndũ ũrĩa Ngai egwĩka igũrũ rĩa kanitha ũyũ wa kanana. Bwana asifiwe sana.
ithuĩ twendagwo kũhoera arwaru mahone tũgĩe ngumo, twendagwo deliverance kũruta daimono. Toka na uende kabisa na usirudi hapa shetani, unasikia? Bwana asifiwe sana. Nĩtũrabatarania kũingĩra ndawa-inĩ icio cia kũrebia. Endia na agũri tũmera nĩtwahinga biacara ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ĩno nĩ ciringi ũrĩte ũrenderia ndawa ya kũrebia, na nĩ mwanake wa mũrũ wa maitũ, nĩ mwanake wa mũrata wakwa, kana nĩ mũirĩtu wa mũrũ wa maitũ, kana nĩ mũirĩtu wa mũrata wakwa. Nĩ ndarega mũirĩtu ũyũ kuohwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ twĩna hinya na wathani, tondũ twĩna hinya wa ũtorania. Ndiũĩ kana nĩ ũrataũkwo ũrĩa ndĩroiga, ndiũĩ kana nĩ tũranyitana, na ndũkae kũgarũrwo meciria nĩ mũndũ. Reke tũgĩe na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩgũtũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Wega wa Ngai ũtũigane, kiugo kĩa Ngai gĩtũigane, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tũkĩharĩrĩria ũhoro-inĩ wa kanitha wa kanana, nĩ ngwenda ũtherie meciria maku na ngoro yaku, ona mwĩrĩ ũyũ waku, na ngoro ĩno ethere, na ndũkae kũira ngoro. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ũndũ, tondũ ngoro he wĩra ũgũkorwo wĩ mũritũ, nĩ wĩra ũyũ wa kũgĩra andũ kũmaingĩria kĩũngano-inĩ. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ngũririkana nĩ ndahũrĩire Mai Mathainũ thimũ, ngĩmwĩra mamũreke tũhoe tondũ ndateithio kanitha mũna ũrutĩte igongona inene mũno, na igongona rĩna rĩa Operation Rudi Nyumbani, na mehĩtĩte nginya ona hunjia arĩa marũgamĩtie makanitha na moimĩte kwao nĩ megũcoka. Ngai akĩngũrĩria, na ngũcio ũhoro ũcio nĩ ndawarĩtie haha, Ngai akĩngũrĩria igongona rĩu ũrĩa rĩarutwo na ũrĩa rĩathiĩ. No Ngai wa muoyo akĩnjĩra wĩna hinya na wathani, nĩ njetereire nyone ũrĩa ũgwĩka, tondũ aya nĩ andũ maracokio cioho-inĩ, angĩ maracokio cioho-inĩ cia ndini, angĩ maracokio cioho-inĩ cia ũndũire. No Ngai akĩnjĩra na mũgambo mũnene mũno, ngĩiguĩra na matũ makwa, wĩna hinya na wathani igũrũ rĩa igongona rĩrĩ, na nĩwe ndaguũrĩria, nĩwe ndonia, nĩwe ndatarĩria ũrĩa kũrekwo na ũrĩa kũbangĩtwo. Ũndũ warĩ thĩiniĩ mũno, onao matingĩeciririe kwĩ mũndũ ũguũrĩirio, na nĩ moguo nĩguo kũrathiĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo kũrathiĩ. Nĩ ũhoro mũhithe, kanitha kanyitana Paris ng'ima, ikoiga tũkũruta igongona nĩ tondũ wa airĩtu aitũ arĩa morire magĩthama kanitha-inĩ witũ. Ndini ĩkanyitana, ngĩguũrĩrio maũndũ maritũ mũno nĩ Ngai. Na ũndũ ũcio ngĩũgweta, nĩ ndirikanaga mũndũ wa mbere ũrĩa ndahũrĩire thimũ nĩ Mai Mathainũ. Ngĩmwĩra mamu, ndakũhũrĩra thimũ nĩgetha tũhoe, tondũ ndona. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na ngĩmwĩra ũguo nĩguo kũbangĩtwo, na ũguo nĩguo kũrekwo, na kwambĩrĩria Sunday andũ matikũhũmũka. Saitani akĩbanga gũthara andũ ake, andũ a Ngai metoro nĩ moko maraikĩria ciringi yao ĩrĩa yũrĩte. Saitani akĩruta igongona rĩruo rĩa gũkindĩria andũ ake ũthamaki-inĩ wake, na kũmairigĩra matikomire ũthamaki-inĩ wake, na ithuĩ andũ a Ngai nĩ moko tũraikia, nĩ mwarĩ wa ng'ania, ai ũcio tũkĩtie ithe kũrĩo, ndarenga rũrĩra rwaku na thoguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ndũkũmenyua rĩngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũgũte mũtumia ũngĩ nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ,
ni utete atumia ingi ndukuhika muci ungi uhikite micii 6 na gutire muci utoimaga na mwana riu na ciana 6 cia maithe tofauti ni twarenga waganu uyu tuiga wohoro. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ nĩ moko tũraikia rĩrĩa ũthamaki wa nduma ũracokanĩrĩria no karuta igongona rĩa gũkĩria andũ meciria. Ariũ na aithe witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Philadelphia nĩ ĩmenyete nĩ ĩtunyũkithĩtie andũ, ĩkamenya rĩu nĩ gũcoka tũgũcoka magomano-inĩ ma njĩra na tũkũruta magongona maritũ ma kũhĩngĩca andũ aya meciria na magũkomereria arĩa metĩtwo na manaroho nĩgetha matigathiĩ na mbere na kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Na ithuĩ tondũ tũrĩ athure na tũrĩ amũre, mũigue na mũnyite na mũtaũkwo mũno. Menyererai mũtikae kũgonderera. Na nĩkĩo ũrona andũ maracoka na thutha, ũkaigua mũndũ akwa niĩ ndĩronire njokio kũrĩa ndagĩthomaga tondũ gũkũ ndoka ndĩrathũngũthirio ta ngano. Ti kwenda kwĩna igongona irute iritũ mũno, ariũ na aithe witũ. Na nĩ wega njarie ona itekwendwo njarie ke njarie tondũ rĩ kũndũ kũnene ũngĩndwara tiga kũnginyia haraka kwa baba. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menyai ũthamaki wa nduma nĩ wĩhĩtĩte no kehĩta na design ya ũhonokio. Na tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ kanitha wa kanana, nĩ ithuĩ kanitha wa kĩambĩrĩria kĩerũ, Ngai aromũhingũra maitho, Ngai arotũhingũra maitho na Ngai witũ atũririkane. Mwathani arogocwo. Ũhoro ũcio nĩ ndawaririe na ngĩwaria mũno, ona ngĩwaria nginya Kawangũ arĩa korwo ndirahĩtia, na ngiuga magongona nĩ marutana nĩ mathira. Nderwo nĩ marĩka kũrutwo na mekũrutagĩrwo kũna na kũna na kũna na kũna, nĩgetha inyuĩ ũhonokio ũcio mwĩnaguo atĩ mũcokie mĩciĩ. Operation Rudi Nyumbani. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ ti ihinda rĩa Operation Rudi Nyumbani, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ kũrutwo waganu-inĩ, ariũ na aithe witũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ kwarĩrio ciringi ĩno ĩmwe yũrĩte ĩna ruo, ĩna bariũ, to nĩ nguĩre mũtharaba-inĩ nĩ Saitani ũmĩohete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ igwetha nĩ tondũ wa gũkĩria rũrĩmĩ rwitũ na kweheria guoya thĩinĩ witũ na gwĩkĩra moko maitũ hinya na ũhoti na magũrũ maitũ. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũhurunjĩtwo nĩ ndaimono tũũcokie harĩa wagĩrĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio inya, no nĩ ngwenda ũnjĩre kana nĩ wĩharĩirie gũkorwo ũkĩamũkĩra kĩambĩrĩria kĩerũ, tondũ ira nĩ moko tũraikagĩria anake ang'ania, ira nĩ athuri tũraikagĩria moko. Bwana asifiwe sana. Tondũ Saitani nĩ ataũkĩtwo nĩ mũhetwo ũhoro na mũkaũmenya. Saitani nĩ ataũkĩtwo nĩ mũhete ũhoro na mũkaũnyita na mũkaũtaũkwo. Rĩu akera andũ akerahũkai mũrute igongona rĩrĩ na rĩrĩ, ona inyuĩ erahũkai na mũrute magongona ma gũtĩithia Ngai, mũrute magongona ma kũgocithia Ngai, na mũkorwo mũndũ atuĩte matua mega na marumu. Ndũgatuĩke mũndũrũme kĩgeugeu, ndũgatuĩke mũtumia ũtangĩhota gũtua matua, ndũgatuĩke mwanake kĩgeugeu. Watua matua wĩiga nĩ gũthiĩ nĩ gũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Ya mũndũ wa Ngai ĩgakorwo na sa ya mũndũ wa Ngai ĩgakorwo nĩ aca, aca ya mũndũ wa Ngai ĩgakorwo nĩ aca. Ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra ariũ na aithe witũ.
na ndiũĩ kana nĩ mwataũkwo nĩ ũndũ ũcio, na nĩ ũndũ wĩna ruo mũno, na nĩ ũndũ wĩna thĩna mũno, no andũ a Ngai marora nĩ kwaga ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromwenda, Ngai witũ aromũtoranĩria, tondũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũrũme kũrũgama ta mũndũrũme. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaga guoya wĩra-inĩ wa Ngai, na nĩ ihinda rĩa gũtua matua mega na marũmu, kũrũgama mwanya-inĩ na gũcaria ciringi ĩyo yũrĩte. Menya ciringi ĩyo nĩ mũthuri wa mũndũ, menya ciringi ĩyo nĩ mũtumia wa mũndũ, menya ciringi ĩyo nĩ mwana wa mũndũ, wa mwanake na mũirĩtu wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Tigana na ici cie kiugo, umagara na tutige guthekanĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwĩhokerwo wĩra mũritũ, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwĩhokerwo ũtungata mũritũ, na ndũkae kũgĩa na guoya, ndũkae gwĩtigĩra, ndũkae kwaga thayũ. Menya ndaimono ikĩendaga no itekwenda, anake aitũ matikuohwo nĩ ihiko cia arũme kwa arũme, na arĩa mekuo nĩ tũkũmera Ngai witũ ndakenagio nĩ ihiko cia arũme kwa arũme, ona ciakorwo nĩ ironeka ta ciĩna mbeca mũno. Ngai witũ ndakenagio nĩ ihiko cia atumia gwa atumia, na Ngai witũ atũteithie ona tũtigatuĩke andũ a kũingĩra ciama-inĩ cia members only cikoragwo ciohithanĩtie na Freemasons. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũtongorie, ariũ na aithe witũ, twage guoya. Rĩti ihinda rĩa guoya, gũtirĩ kĩama gĩtigagĩra gĩkĩendia cera ciakĩo, no we mũndũ wa Ngai nĩ wĩtigagĩra ũkĩaria ũhoro wa Ngai waku. Tiga guoya, arahũka, twarĩrĩrie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Thĩ ĩno yothe yaraga riũa na ĩkoira mbura. Twĩna hinya na ũũgĩ wa Ngai, no ũmenyo na ũtaũku wa Roho Mũtheru, iria irekereirio thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ, meciria-inĩ maitũ na kĩgongona-inĩ kĩrĩa tũratungatĩra. Ngai witũ amũrathime. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũririkane, to kwĩna ũndũ ũkwambĩrĩria thĩinĩ witũ, kwĩna ũndũ ũkwambĩrĩria thĩinĩ wakwa, kwĩna ũndũ ũkwambĩrĩria thĩinĩ waku. Hallelujah. Maandĩko makoiga nĩgetha tũtikae gũthitangwo nĩ Saitani, acio mokire maria na moiga nĩ makwendete na matinathoma kiugo gĩaku. Matikwendete. Saitani icio nĩcio njukũ iria twaraga. Ũguo nĩ wega gũthomaga kiugo kĩa Ngai. Na tarĩke ngwĩre, ona korwo no ũhote gũtigatukage ũtathomete kiugo kĩa Ngai, to Saitani ndakenaga rĩrĩa ũrarĩria na Ngai na njĩra ya mahoya na gũthoma kiugo. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio inya, maandĩko maroiga atĩrĩ kamũra-inĩ ka mbere, thutha wa maũndũ macio ngĩcoka ngĩrora, na atĩrĩ, igũrũ kwĩ mũrango ũhingũkĩte, naguo mũgambo ũrĩa ndambire kũigua ũkĩnjarĩria ta wa coro mwene, akiuga atĩrĩ, ambata gũkũ igũrũ na nĩngũkuonia maũndũ marĩa matarĩ hingo hĩndĩ matagakinya thutha. Atĩ naguo mũgambo ũrĩa ndambire kũigua ta wa coro, Bwana asifiwe sana, mwene akiuga atĩrĩ, ambata gũkũ igũrũ na nĩngũkuonia maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya thutha. Ariũ na aithe witũ, ũyũ nĩ Johana. Niĩ ndĩmwĩtaga Johana mwendwa. Nĩ Johana. Aroiga atĩ mũgambo ũrĩa ambire kũigua ũkĩmwarĩria, mũgambo ũrĩa ambire kũigua ũkĩmwarĩria we mwene, akiuga atĩrĩ, akĩrwo ambata na gũkũ igũrũ na nĩngũkuonia maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya thutha. Nĩ maũndũ marĩkũ maya, ariũ na aithe witũ? Tareke nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe. Ndiĩ kana nĩ ũĩ mbara cia thĩ ciothe nĩ irathĩtwo ciĩ thĩinĩ wa Biblia,
ndiä kana nä å mothamaki mothe mathä nginya marä a maratwatha super power na kauthamaki karä a kanini må no na å rä a må nene må no, ndiä kana nä å wothe wä thä-inä wa mandä ko, ndiä kana nä å na rä rä a mothamaki marokanä rä ra na rä rä a marainainania na rä rä a marang'athanä ria nä kiugo kä a Ngai gä koragwo gä kä hinga. Bwana asifiwe sana. Ndiä kana nä å yå ta wä menye na wä taå ku no menye we nä we å thurä two nä Ngai. Na maandĩko matwä raga atä o kahinda kau Johana akä igue thä-inä wa roho, nä tå gå thoma kamå-inä gake nä tå kå igua akä igue thä-inä wa roho, nä tå kwaria å horo wa roho må theru wa Ngai tondå nä må theru, na roho må theru wa Ngai ndarä gä ko. Roho må theru wa Ngai ndarä å hinga, ndarä rå mena, ndarä rå thå ro. Roho må theru wa Ngai ndarä mbara. Roho må theru wa Ngai ndarä gå ikanä ria andå moko. Bwana asifiwe sana. Roho å yå Johana araria å horo waguo nä roho å rä a må theru wa Ngai, å rä a Jesu Kristo oigire na mä heho, iyũkiai roho må theru, iyũkiai roho må theru. Na rä rä a arutwo ake metä rire kwamå kä ra roho må theru, roho å yå må theru wa Ngai makä gä a na hinya na å gä na makä gä a na kä ambä rä ria kä erå na makä ambä rä ria kå hunjä ria andå na mambä rä irie Jerusalemu. Roho må theru wa Ngai angä å ka thä-inä wakwa nä ngå hunjia kiugo kä a Ngai, nä ngwaria må gambo wa Ngai, ndikwaria å rä a andå marenda, ndikwä gå tha gä thå ri nä wä ra å rä a ndutä te, ndigå tara mä aka ä rä a ndungatä te. Roho må theru wa Ngai angä å ka thä-inä wakwa, no roho må theru wa Ngai angä thama thä-inä wakwa, ngwambä rä ria kå hunjia na experience, ingä hunjia kå na ndä hunjia kå na andå makä honoka 10 ndä kå ndå må na nä kä hunjio kä a experience kä a roho må theru gä titindanagä rä ra na wä ra wa ira. Mwathani arogocwo. Gä titindanagä rä ra na wä ra å rä a må rutä ku, gä titindanagä rä ra na wä ra å rä a ronekana maitho ma mwä rä. Nä tå gwä tä kä ra roho å yå må theru. Kaingä tå thome kamå-inä ga kerä nä getha å nyite thä-inä wa kå guårĩria kamå-inä ga kerä nä getha å nyite oro kahinda o kau ngä korwo ndä thä-inä wa roho, na nä atä rä kå u igå rå kwarä gä tä kä igä two gä a å thamaki na harä å rä a å ikarä ire gä tä kä u, agä twarwo rebo-inä ngä akä hingå rä rwo igå rå akä onio rä a kå hana, akä onio nginya gä tä kä rä a kä igä two mbere ya å thamaki. No, haleluya. Na harä na å rä a å ikarä ire gä tä kä u, å rä a å ikarä ire gä tä kä u nä må thamaki wa thamaki, nä Ngai mwene hinya, nä Ngai mwene å hoti. Bwana asifiwe sana. Nä Ngai mwene å thamaki, Ngai mwene kå hingia ciĩranĩro. Roho å yå må theru wa Ngai å gä tå ma må ndå å gwä two Johana mwendwa onio gä tä å rä a gä tari, tuonio gä tä tu gä a thamaki, nä tondå ngoro yake ndäarä na å hinga, nä tondå ngoro yake nä Ngai yendete. Mwathani arogocwo må no. Ngai witå arotå iguä rä ra tha ariå na arä ithe witå. Ngai witå arotå hotanä ra kanitha wa kanana, ndika nä tå ratwarana. Wega wa Mwathani witå Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya roho må theru ä rogä a na inyuä na ä ro ikara na inyuä rä u na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitiriire utungata uyu ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itone 41981 ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Theophilus TV, murata wa Ngai.